Nĩ kĩhĩtahĩtano gĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri wa Uganda gatagatĩ ka ũrĩa ũikarĩire gĩturwa kĩu Yoweri Museveni hamwe na Kizza Besigye ona mũrunawe Amama Mbabazi kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a makĩria gĩkĩringithanio na ithurano ingĩ iria itabanĩtio bũrũri-inĩ ũcio. Museveni arĩ na mĩhang'o-inĩ ya kũiguithia aikia a kura milioni 15 wa bũrũri ũcio kũmũikĩria kura nĩguo acokere gĩturwa kĩu kĩrĩa akoretwo aikarĩire kwa kahinda ka mĩaka 30. Mũnene wa borithi Kale Kalekezi Kayihura ũrĩa kũrerĩkana nĩ mũrunawe wa hakuhĩ wa Museveni nĩ akoretwo hatĩka-inĩ akĩrĩkana atĩ nĩoigĩte kĩama kĩrĩa kĩrathana mahinda-inĩ maya kĩa NRM gĩtigũkorwo gĩgĩtĩkĩra kũhotwo nĩ andũ angĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩu kuona atĩ maya gũcokia na thutha maũndũ marĩa Museveni akoretwo akĩregana namo ona gũtuĩka thutha ũcio nĩ areganĩte na mĩario ĩyo. Gũkũ arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩu magĩthiĩ na mbere na kũingĩra matũũra-inĩ ona mataũni-inĩ manene magĩethana na aikia a kura. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa FCD nĩ oigĩte atĩ ti ũndũ mũhũthũ kũruta Museveni gĩturwa-inĩ kĩu ona gũtuĩka nĩ eranĩire atĩ nĩ egũthondeka thirikari ya ũrũmwe bũrũri-inĩ ũcio angĩkorwo nĩ akũiyũkia gĩturwa kĩu kuma moko-inĩ ma president wa rĩu. Nĩ moigĩte atĩ nĩ meharĩrĩirie kũiyũkia thirikari ĩyo na kũmĩthondeka werũ kuona atĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ĩcoketie thutha makĩria bũrũri ũcio wa Uganda na kũhinyĩrĩria mũingĩ kwa mĩaka mĩingĩ.